Oya, tariki ni 28 umuthi niyo Jumamothi ya muthia ya mweri wa itandatu uranyamukira wi mwena uriko. Ni muoroto na mwihoko wakwa tuwe gutindia thayo haria hothe watinda ugikimatha na ni ati muthenya waku ukiuma wa kirathimo na ni ukionetio wa gatwe ndungikirira umuthi. Ndokana nigetha ngumenyithia bururi watinda ugikigariura umuthi na nigetha ukorwo wina umenyo wa uri hau hanyu haja hagitarie na kuraya na kwanyu maundu maikarite atia no mbere ya ngigutamburukirie me mothe twambe tumurike matemo ma maria tugikuhaririria. We have a duty and a responsibility to deal with it firmly, decisively, conclusively. President William Ruto kurugama na maabitha borithi agithie na mbere kubanga mugaruruku watho-ini wa mirurungano. Andu matanyihire 19 nio moragitwo 15 matiuikaine kuria mari na makiria mangi 170 ni maikitio ngono hindi ya mirurungano. CS Murkomen agithie na mbere guthingiririo eherie wira-ini. Ayuthi aitu othe tutekumeta maritwa macokie marakarathi tureta aria me mwena uria wa mung'ethaniro na aria mari thirikari-ini twicirie muikarire witu wa bururi witu wa Kenya uikarate. Ngwataniro ya hunjia makanitha matiganite kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari etegere matumbe unjithi niguo kunina thina uria wi bururi-ini. Na uthuthuria no wambikitwo kwenjerania marate ciana kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa mwana wa rukenge kuhonokio atiganeirio mwana uyu agikinya wa mugwanja aria monekete. Macio no matemotu mohoro ma kirimothe nimo marakirumirira thutha uyu ni ndiragutamburukirie njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutae meri maathani ndo Mwangi nake Maina ne yawa kumoro kule kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a na Ndikire Nyiki tina wagaki wa muthoni mithaina utauri na njira ya cieko ngunyita ugeni no ujaririe kuhitukira rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugakwarania ni kwendana na tuiga ninge ni noru tutikiuaga mundu eka hiyo noko tuiga mundu ucio ni muremi uikonorithia. Twambiririe mohoro maitu na kurumirira miario ya minister wa ugiteri wa thiine Kipchumba Murkomen akira maabitha borithi kuratha andu othe haria makwiriria ceceni-ini ya borithi mari na matanya ma gucitharikira Kenya riu ni mokireire ritana riri. Miario ya Murkomen yukite riboti ya kamiti ya kuhuranira ihoto cia umundu yonanitie andu matanyihire 19 nio makuite kurumirira kana kumana na nguraro cia rithathi nao matanyihire 560 na umwe magatigwo makihonia nguraro. Wambui wa Njuguna no ina riboti eno makiria. Tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Ino nĩ mĩario ya minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen agiatha mabitha a borithi kuhuthira matharaita mao hari kuraga aria megukuhiriria ceceni-ini cia borithi. Mĩario iria irarakite muingi amwe makimukirira na wangi makinyita mĩario yo mbaru. Ti mĩario ibatie kuma kanua ka mutongoria na tukioya no ritugitikira Murkomen ikarire kia internal security nufatie kwira borithi koguo ni mafuate mutaratara uria kwagirira no rengiuga ni marahuthirwo uru onao matigetikire kuhuthirwo uru ni wana siasa aya tondu no maramathoka magathokia kiongo aona siasa makamahuthira uru na ndagika muico makamarekia. Aria twaranirie nao moigite mĩario ĩno ni ya kuguoyohia a Kenya na kugeria kugayukania muingi na honge cia ugiteri kuria ningi moritie mabitha a ugiteri kwaga kuhuthika mugaru na watho. Yeye alikuwa ameangalia ama alikuwa anasoma amepitia maamuzi gani ama anasoma katiba gani yenye sisi wengine hatujui, because you know one cannot be killed ama mtu haizi kuuliwa mpaka awe guilt. Kuna wale wenye wanajifanya ya kwamba
wao ndio wenye, na iliali nikikupea right ya kudemonstrate na we nipee right yangu ya kufanya kazi yangu. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩa Kenya matanyiheire 19 marakuire kũrũmĩrĩra nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya thirikari ya kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ KNHRC nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 19 nĩ makuĩte, andũ 531 magatũngio nguraro kũndũ gũtiganĩte, nao 19 makanyitwo mĩgwate, andũ 179 magaikio ngono, nao andũ 2 makanyitwo kĩa hinya nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri makĩria cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Makiũraga ciana, nĩ tuonete makiũraga mũndũ ũtauma na ũndũ ekwĩgitagĩra, mũndũ ũtarĩ na silaha akoragwo. Rĩu nĩ woka ta nĩwe minister, nĩwe mũnene wao harĩa igũrũ, nĩ wamera moragia andũ. Ura expect megwĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nao arĩa othe matharĩkĩire maabitha a borithi na gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kiumia-inĩ gĩkĩ no nginya mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. President William Ruto nĩ woheanĩte mũkana ũyũ arĩ thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya mũcemanio na rũhonge rwa ũgitĩri, agĩkinyĩrĩria atĩ kũgitĩra maabitha a borithi rĩrĩa maratungatĩra wĩra no nginyagia ekĩrĩre. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nake nĩ ateteire mĩario ĩrĩa erĩga gũkorwo akiuga ya maabitha a ũgitĩri makorwo makĩratha mũingĩ ũrĩa wakuhĩrĩria ceceni-inĩ ya borithi, akiuga mĩario yake nĩ ĩraringana na gatiba. Mũmbi wa Chege nĩ wĩna riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z mũthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ, ngari 8 cia borithi nĩcio ciacinirwo, ceceni imwe cia borithi igĩcinwo, matharaita na uniform ikĩiywo. Rĩu President William Ruto akĩhĩta kũgitĩra maabitha a ũgitĩri rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. When sometimes police stations are banned, people think, it is police, forget about it. We found that the entire Kikuyu law courts were banned. Everything, exhibits, people's title deeds that were deposited in the court. And I will go out of my way. I am going to stand for every man and woman in uniform who is doing the duty of securing our families, children, and nation. I will be there to make sure that they are not threatened. Mũcemanio-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri thingira-inĩ wa Iregi, President nĩ eranĩire gũtigĩrĩra arĩa matharĩkĩire maabitha a borithi na kwananga indo cia mũingĩ nĩ mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Threatening the police, beating up citizens, burning shops, that is not what is allowed in the Constitution. That is criminal. That is an act of terrorism against citizens of this country. And we have a duty and a responsibility to deal with it firmly, decisively, conclusively. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, marĩa monekanire mũthenya wa Jumatano ndiarĩ mĩrũrũngano, no nĩ nyanake ciĩyumĩrĩtie kwagagia mũingĩ, akĩringithania ciĩko icio na ũtoi. Oho akiuga he bata rĩu watho ũthondekwo wa kũramata ũrĩa mĩrũrũngano ĩrĩ ĩtabanagio. What we saw last week were riots. They were not protests. People armed with all manner of weapons. We must protect the right of those who want to demonstrate, picket, and protest. But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. Mĩario ĩrĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩga kũrekereria, agĩatha borithi marathe arĩa megũkuhĩrĩria ceceni cia borithi no ithiĩte na mbere kũrurumũra marakara kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩu agĩtetera na kuga mĩario yake nĩ ĩratwarana na ũrĩa gatiba yugĩte. Your Excellency, I'm not the one who wrote the law. The law says
A police officer, when faced with a situation of a threat of his life, must be able to use the firearm. If you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No, I restated the law. Ihinda-inĩ o rĩu maabitha a mbirarũ arĩa marabatĩririo ngathĩ a KDF nĩ mehĩtithirio ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi, President akĩmoria mathiĩ na mbere gũbacĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere ekũirwo 25 nĩ maikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu magĩkuruhanio na gũcina wabici itiganĩte cia thirikari nene na thirikari ya Kiambu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ tarĩki 25 mweri ũyũ. Gũkũ na cimwe cia indo iria ciairwo ikĩhithũrio Mayaihi na Kavete. Oho rũhonge rwa DCI nĩ rwĩkĩtie ngono ekũirwo atatũ arĩa kũrerĩkana nĩo macokanĩrĩirie nyanake cia gũthoga thayũ na gũtabania ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnothia na riboti ĩno makĩria. Thutha wa ũthũkangia mũnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ, maabitha a ũgitĩri mwena wa Kikuyu Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekũirwo 25 na kũmakinyia igoti-inĩ rĩa Ruiru. Ekũirwo acio maikĩtio ngono nĩ maabitha a DCI kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩratwarithio na mbere gwethana na arĩa othe manyitĩre itemi harĩ ũthũkangia mũnene wa indo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Imwe cia indo iria irerĩkana ciaborirwo hĩndĩ ya ũthũkangia ũcio wabici-inĩ cia thirikari mwena wa Kikuyu ta mĩrango na ndirica cia cuma na itangi rĩa maĩ nĩ ihithũrĩtio itũũra-inĩ rĩa Mayaihi na Kavete. Oho maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono ekũirwo angĩ atatũ magĩkuruhanio na kũbanga nyanake iria ciathogire thayũ na gũtabania ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ marĩ thabarĩ ya rĩũrĩro mwena wa Konza. Atatũ acio arĩa nĩ John Mulingwa Nzau aka Garang, Mark Amiani aka Generali na Francis Mutuge Mwangi aka Chebukati maraikirio ngono marĩ mbathi-inĩ ya gũthiĩ Mombatha kuma Nairobi mwena wa Konza City. Atatũ aya matanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka, njĩtagwo Njaũ ya Kĩnothia. Na kũngĩ kuo nĩ atĩ mũcinga mũthemba wa AK47 hamwe na indo ingĩ cia maabitha a borithi iria cirairwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthia kana mũthĩ wa gatatũ nĩ ihĩthũkĩtio hĩndĩ ya mũngũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu ekũirwo 7 magĩikio ngono. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Doris Kemei oigĩte mũcinga ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩcinga ĩna ĩrĩa yairwo kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti thutha wa andũ metuĩte arũrũngani kũhithũkĩra ceceni ĩyo na gwĩthara na indo cia ceceni ĩyo arĩ hamwe na marithathi. Kemei oigĩte kũrĩ na matharaita marĩ o moko-inĩ ma ekinaĩ no mĩriũngo ya gwethana nacio no ĩgũthiĩ na mbere. To recover several items that are already here with us, starting with the AK-47. This one was stolen from Dagoretti police post, that is on 25th. And it is very unfortunate if we can have this kind of a lethal firearm in the hands of the wrong person. And we were able to get it from one of the members of the public through an information that was brought to us, and through the efforts of my officers in Kikuyu, we were able to recover the AK-47 that was stolen from Dagoretti police posts. We also got a magazine. This is the AK-47 magazine. Unfortunately, it is empty, but I know with the efforts we are putting in place, we also be able to get the ammunitions. Because reke tũmbe tũthomore oro hanini nĩ ngũcokereria ndagĩka itarĩ coho na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩkũmenyithia maingĩ ma marĩa matinda magĩkĩhanĩka ũmũthĩ ndũkavacie mĩtambo. This June, the biggest Club World Cup ever held is here.
The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Kwihokeka ni muthingi wa ngwataniro nomu, na nikio ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tutigagirira we na nyumba yaku ni mwegwatira handu hetainio na inyue. Nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road. Buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubashirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30. Na warikia kwegwatira title deed guoko. Kwa horo makeria, no tucerere wabici-inĩ citũ, Riruton Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mohoro kuma bũrũri-inĩ witũ marĩa matinda magĩkĩhanĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩ ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ, nĩ tondũ nginya kũrĩa thĩinĩ wa Facebook live no ũkorwo ũgĩtwamũkĩra oro wega. Tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya thikabu kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie na yambĩke mĩario ya ũiguano na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina mĩrũrũngano na wanangi wa indo wa kana cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkiumana na mĩrũrũngano ĩno. Makĩaria thutha wa gũcera wabici-inĩ iria iracinirwo mwena wa Olkalao, athikabu aya nĩ morĩtie atongoria na ateti matige kwĩhũra ithũri hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ monania marakara na mateta mao na macunge mĩario yao, nĩ tondũ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrakaria mũingĩ, nĩ tondũ no ta kuongerera kĩronda kana cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda. Mwangi wa Wawĩra no wĩna riboti ĩno makĩria. Gũcinwo kwa wabici itiganĩte, ngari hamwe na nduthi cia thirikari mwena wa Olkalao gũthiĩte na mbere na kũrigithia andũ aingĩ, hamwe mwena ũyũ gũtirĩ gwakorwo gũkĩrũrũnganwo. Makiaria hindi ĩrĩa magũcerete wabici-inĩ iria iracinirwo mwena wa Olkalao, ngwatanĩro ya thikabu ya makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Josam Kariuki na Samson Gacathi wa kanitha wa ACK moigĩte harĩ bata thirikari na atongoria magĩe ihinda rĩa kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩguo mateta, mathĩna, mendekithia na mogarũrũku marĩa marabatara makinyanĩrio na njĩra ya thayũ. Gatithio gatagati ka mũingĩ na thirikari, tondũ mũingĩ ũndũ ũnathi gũcina indo cia mũingĩ ũrathi gũcina indo cia thirikari. Koguo nĩ twagĩa na rĩtana kũrĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩno na bũrũri witũ magerie na mamenye nĩ amekĩte gĩko gĩkĩ, na ciana icio citũ irekire ciĩko ici tũmenye kana he mũndũ ũrarĩ thutha wao nĩguo ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũtuĩrio na kĩhoto kĩonekane. Dialogue nĩkĩo kĩhonia,
tondu gutiri kindu kiega ta andu maikarite thi tondu tutigathama Kenya niyo itu Kenya yahia thire tutiri kundu gugitugathie tutiri Uganda tutiri Somali tutiri a Tanzania. We are Kenyans and we are brothers and sisters na tugwita na tukanirira na mugambo toguko gwitu county no ya Nyandarua ina effect mathina tamaya bururi witu ati gutiri handu mataikara thi makaraniria tureta aria memwe no ria wa mung'ethaniro na aria mari thirikari-ini twicirie muikarire witu wa bururi witu wa Kenya uikarate nĩ mokereire ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, oho gũkĩrĩra rũmena rũrĩa rũtheremete gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria ao, makiuga kwaga gũthikanĩrĩria na kwĩhũra gĩthũri kwa atongoria nĩkuo gũtũmĩte bũrũri ũgũmĩrwo nĩ mbara ici. Anake itũ nĩ ũndũ wa marakara marekire ngero nene na he maũndũ merĩ tũrenda kwĩra andũ. Wa mbere ayuthi aitũ othe tũtekũmeta marĩtwa macokie marakara thĩ tondũ marakara nĩ mũtino na marakara mathũkagia kĩrĩa ũnyitĩte. Ũguo twambe tũmaintain kĩrĩa twĩnakĩo na kwĩna thĩna nĩgetha tũhote gũcaria kĩu kĩngĩ tũtarĩ. Ũrĩa ũngĩ naguo tũngĩenda kwarĩria atongoria aitũ a mwena wa ũteti, mũngĩcũthĩrĩria haithu othe tũrĩ bishops a makanitha mwanya mwanya, no ũmũthĩ tũkire hamwe twahoya mahoya mamwe na tauga ameni ĩmwe. Ũguo nĩ tũkwenda onao tondũ ciana ikobagia ũrĩa andũ agiuma mareka manyihanyihie mĩario ya gũkanĩrĩra. Wagi wa mawĩra kĩnyũrũri kuma kũrĩ atongoria amwe, ũcogeri wa ateti, kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro itiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ayuthi aingĩ kwaga mwĩhoko na thirikari, athikabu aya makĩgweta ũndũ ũyũ gũtũma aingĩ ao kwaga bata wa mũtũrĩre na gũtũma kũng'ethanĩra na maabitha a borithi. Rĩmwe mũndũ hopeless na agĩte mwĩhoko ndarĩ ũndũ atangĩka either. Now if you have lost everything and you have no hope, then ndũrĩ kĩndũ ũngĩmaka gwĩka. We must find the root cause. Depression ĩno ĩna anake na airĩtu aitũ must be addressed as early as possible. Nĩ mahinyĩrĩirie mogarũrũku mwathanĩre-inĩ wa bũrũri rĩrĩ merutĩire gũtabania gĩthomo gĩa kũhũrana na thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ kumana na moritũ ma mũtũrĩre nĩguo ciĩko cia mĩrũrũngano ithire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti ingĩ nĩ atĩ honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria gũkũrana nĩa makoretwo magĩtiganĩria ciana nini mĩkĩra-inĩ ya Verotha kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ciana mũgwanja nĩ cionekete itetwo na gatagatĩ ga ciana icio mũgwanja ithano cionekete ikuĩte. Kũringana na mũingĩ wa mwena ũcio nĩ atĩ ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩkururia mũno kuona gũtirĩ mũndũ na ũmwe wĩikĩtio ngono. Wambui wa Njuguna nĩ ũyũ na riboti ĩno makĩria. Honge cia ũthuthuria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ ciorotetwo kumana na kwĩgucia harĩ gũkũrana nĩa maragĩa ciana na gũcoka gũcite mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu ciana mũgwanja cia tũhĩ nĩ irogotetwo itiganĩirio, kũrĩa ithano ikuĩte nacio igĩrĩ ikoneka irĩ muoyo, na ũmwe wacio aronirwo nĩ mwĩhĩtũkĩri Hwaĩ Waira na arahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Chuka kwamũkĩra ũrigiti. Wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Kũringana na minista wa Jeda kaunti-inĩ ĩno Kelly Ruigi nĩ atĩ maabitha a borithi matiheanĩte riboti ĩgiĩ nĩ acio maratabania ciĩko icio, ona thengia wa kwĩranĩra nĩ maratabania ũthuthuria. Alikuwa na ile kitu ambayo tunaita branula, ile ya kuweka madawa ile ya kupitisha madawa ya IV, ile ya kuweka madawa ile ya sindano. Kwa hivyo, na tunajua vizuri sana hakuna hospitali ambayo inaweza toa mama
hospitali mtoto akiwa na ile branula, wanamtoa kwanza. Kwa hivyo inamaanisha huyu ni mtu ambaye alitoroka hospitalini, inamaanisha huyu ni mtu ambaye mtoto alikuwa anapitia treatment. Kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hivyo it is not right. Kaa na mtoto, sema nimekwama, na bila shaka watu watakusaidia, kwa sababu huyu mtoto kwa sasa anakula chakula kidogo sana, watu hawezi shindwa kukusaidia. Keri oritie muingi kunyitanira na honge cia uthuthuria na kumamenyithia aria mangikorwo matafanĩtie ciiko icio, kuona ni raithi gũkũrana atumia aria marohete nda. Wengine hata wamekatakatwa, wengine hata wametobolewa macho. Unashangaa mtu ambaye anaua mtoto kwa kitendo kama hiyo. Ciana iria irogotetwo ni cia ukuru wa gatagati ga thiku imwe na mieri 3, na umwe wao onekire atari na mutwe. Wana kijiji, kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia, ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukisikana riboti ya Wambui, nao ahũri a biacara nĩ moritie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũcokia thayũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ na gũtiga ene biacara aingĩ magĩtera hathara ya mamirioni ma mbeca. Ahũri a biacara acio moigĩte ngũĩ iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria bũrũri-inĩ nĩ ũgwati harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, makĩenda thirikari kũnina kana kunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ aratũtarĩria makĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ĩthiĩte na mbere na gũcokereria bũrũri-inĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, ahũri a biacara maroria thirikari kũhĩka gũcokia thayũ wa mũingĩ, makiuga bũrũri ũkiriĩ kũhoboka na kĩwonjoria kũngĩkinya mathĩna marĩa mararũnganĩrwo matigwetherwo kĩhonia. Ahũri a biacara aingĩ maratara hathara ya mamirioni ma mbeca amu mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yacũngĩrĩirie gũcinwo na gũborwo kwa nduka ciao, aingĩ makiuga makiriĩ gũthinĩkana na kwambia gũbuta aruti ao a wĩra amu rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ rĩthiĩte na mbere na gũthũka. Tutingĩhota kuoperate tutarĩ thĩinĩ wa thirikari irahota kũheana rĩera rĩega rĩa biacara. Ũguo no tũhote kana no twĩhoe atĩ thirikari itũ ĩtigĩrĩre atĩ aigithia othe arĩa me mĩgũnda-inĩ na mũno ona to mĩgũnda-inĩ kũndũ guothe sector ciothe tũkorwo na mawatho marĩa marahotithia andũ gũkorwo atĩ Akenya, mũkenya ũrĩa wa kawaida nĩ arahota kũhũra biacara, nĩ arahota kwĩgwatĩra mũgũnda wake na kahota kũrĩha kahora kahora, tondũ twĩna kĩndũ twĩtaga enabling environment ya kũhũra biacara. Generation ya twĩna yothe ici ya kwĩhũrĩra gĩtheri, ĩno nĩ generation ya gũthikĩrĩria, na wathikĩrĩria ũka make sure nĩ wahota kuona ũrĩa mũngĩteithania. Tugaga atĩrĩrĩ, kwaria na hinya ti kuga atĩ nĩguo wĩna mbũthĩ njega, kana wĩ mũndũ mũtongoria kwanĩrĩra atĩ kuga wĩna mbũthĩ. Thikĩrĩria na ũthikĩrie makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga amwe a ambĩrĩria kambuni itiganĩte bũrũri-inĩ, onjoria sector itiganĩte maugĩte ti gũtheke na ihinda nĩ ikinyu andũ maranĩrie nĩguo kũgitĩra gũthinĩkana gwa bũrũri. Hĩndĩ ya yothe kwĩna hahũ thĩinĩ wa bũrũri, maita maingĩ andũ matihotaga kũ-invest, na mũno tiga tugo andũ a gũkũ ũguo Kenya nginya arĩa mena nja, tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩyũria atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ gũthũke makĩria. Koguo mũndũ ũcio kanyamũ karĩa ena ko hĩndĩ ĩrĩa arecirĩtie ona kwambia gwaka akamba kũ hold back, na hĩndĩ ya mũndũ ũcio atuĩka nĩ hold back gũkorwo agĩka kaũndũ karĩa abangĩte, ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ nĩ affectaga andũ aingĩ mũno, tondũ laini-inĩ ya industry ya development thĩinĩ wa Kenya kana ũhoro wa waki wa manyũmba nĩ ũkoragwo supportĩte andũ aingĩ mũno, especially informal sector. Ona mĩrũrũngano ĩno tuonete onayo no ĩ-affectĩte, and especially rĩrĩa tũrona atĩ andũ nĩ mekũnyita nduka ciao igabunjwo na igekwo maũndũ mangĩ maingĩ. Ona investors arĩa maroka thĩinĩ wa bũrũri nĩ mekũigua nginya makĩremwo nĩ gũka. Koguo maũndũ mau nĩ maũndũ mara affect economy, na no njũrie thirikari mangĩhota kũ stabilize economy, mangĩhota gũkĩaria nĩgetha maũndũ maya makĩnyihanyihe. Matongoretio nĩ mũtaaramu wa magoti Regina Kĩng'ori na Kenneth Wambũrũ, aigithia aya homorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgithĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũhũthia magoti, makiuga thirikari gũthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra na mbeũ njĩthĩ nĩ ũgwati ũngĩtobereria bũrũri irĩma-inĩ iriku makĩria. It's affected a lot of businesses, and at any point when there are chaos, the environment is not conducive for investment. So people who otherwise would have considered to put their money in developments are appearing to withhold back, or to some extent considering other options they can invest in. And at the end of the day, most of us who are affected are every other normal Kenyan, every other Wanjiko in their place, because at the end of the day, these are the people
we really depend on when it comes to developments. Hindi igongona rĩrĩ onjoria matugĩtwo nĩ kwĩhotha kwa ũtũũro-inĩ wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũheana motungata ma bata na gũteithia bũrũri gũkũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Na riboti ya Mathew kana Matayo niyo tukwamba gukorwo tugikiria nayo nigetha tukorwo tugicokereria no ujari kutukana Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndiracoka ndugathi kurayo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya ngũnyitũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro ta ũrĩa twatinda tũkĩmathĩrwo nĩ andĩki aitũ arĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩambama mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ na ũgwati wa thukuru imwe mwena wa Gatũndũ ya rũgongo gũkorwo ikĩhingwo kumana na ũnyihu wa arutwo. Ũndũ ũyũ ũkĩrehe kĩriga kĩa ũnyihu ũcio ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Aciari a thukuru iria irĩ na ũnyihu mũnene makĩria nĩ morĩtio gũkorwo makĩnyitana na gũturanĩra arutwo. Gũkĩrĩkana atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara nene ya kũrĩha arutwo kũheana motungata kũndũ gũtarĩ na ciana. Matio na riboti ĩno makĩria. Thukuru-inĩ wa sekondari wa Bichi gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo ũrĩ na arutwo 24, metero na mũkũrwe nacio inyihĩire arutwo 100. Ũnyihu wa arutwo mathukuru-inĩ mwena ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtumũra ciũria itarĩ na anja.
Kuratuika thirikari ikoretwo igithie hathara kwandika arutani mathukuru-ini matari na arutwo, na arutwo makamukira keki nini makiria ya kigina kiria mamukagira kuma gwi thirikari. Mheshimiwa witũ nĩ atuteithĩtie mũno mwena wa gĩthomo, na basarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaheo na twaheo na njĩra ya waragania. Tarĩu niĩ ndĩ ũmwe ũrĩa tũroraga ciana, nĩ akoretwo twakĩrora wega, aciari nĩ akenu. Kurumirira thina uyu riu anyitite mi githomo-ini ni moritio gwetha kihonia mathukuru-ini maria matari na uingi wa arutwo, makiurio kunyitana na guturanira arutwo niguo mahote guthoma. Metikire muno Gatundu North thukuru iria itakinyitie ciana igana rimwe matukanie ciana thiini wa thukuru icio cia kuhi, tondu ni marona mbia nini muno cia basari na makona mbia nini cia capitation. Uguo muciari ni urekirirwo murigo munene wa kwandika mwarimu na kurani thukuru iyo ni undu wa gukorwo na ciana nini. Hindi ya igongona ria kwi arutwo keki cia basari gicigo-ini giki, mubunge Elijah Njoroge oho oritie anyititemi kunyitana gukuria ikiro cia mathomo makiria mathukuru-ini maria makoretwo magika uru makiria igero-ini cia gibururi. Njuri aciari aria matigarite manyitirire ciana na mamonie guthoma, tondu githomo nikio giguteithia ciana citu. Atongoria rucio, mandagitari ma rucio, MP wa rucio me thiini wa mathukuru mau turona. Aciari mwena wao maugite nditi ya guthomithia ciana ciao ni urituhite makiria makihoya thirikari kumahuthiria muturire niguo mahote kurera na guthomithia. Mwena wa ngarama ya muturire iguru muno, na aciari tondu ni marahinyiririo muno ni ngarama ya muturire. Riu mheshimiwa ni aramateithĩrĩria kurora ciana icio, tondu ngarama ya muturire iguru. Mheshimiwa acoke kumateithia mwena wa cukuru ri maundu mau mangi ni ukuhota muciari kuhe mwana ucio irio. Ni tuge maica ni makoretwo me maritu muno, tondu tutihotete gukorwo tukirihira ciana thukuru, no ni turakena kahinda gaka tondu ciana citu ni iguthoma, tondu ni tuona basari. Kigina kia muigana wa ciringi milioni 60 nikio arutwo magunikite nakio mwena uyu, arutwo aria mari na mawathe makiheo mweke wa mbere, amu murutwo ekwamukagira ciringi 15,000. Kiruri Secondary. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ itacukia rĩega mũno hau Mheshimiwa Njoroge kururia. Ndiamenyaga tondu nĩ ciana cieka, no nĩ tũgũgĩtuĩria makĩria. Ke tũthiĩ na mbere. Kwa ihinda iraya matura ma Ruru, Mirere-ini, Njogu-ini na matura marĩa marigicĩirie location ya Mbioro mwena wa Mathioya kaunti-ini ya Murang'a matũrĩte magomeirwo nĩ thĩna wa wagi wa menyugĩ kana network cia thimũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ wa matura macio gũkorwo ũkĩhaica mĩtĩ igũrũ kana gũthiĩ handũ karĩma-inĩ igũrũ nĩguo magethe network. No rĩu mũingĩ nĩ ũninĩirwo thĩna ũyũ thutha wa kĩmwana kĩmwe kĩrĩa kĩrarĩkirie kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Mbioro mwaka mũhĩtũku guthondeka mutambo ũrambatiria network ya thimũ na gũkinyia hinya ũyũ kilomita 16 tole mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Matura ma Ruru, Kiamuturi, Merere-ini, Mĩoro, Kagongo na matura mangĩ marĩa marĩ gũkuhĩ na Mĩoro, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Murang'a. Makoretwo makigieka gwetha kundu mekuhurira thimu ciao ni undu wa wagi wa network, rimwe makihamba miti iguru niguo thimu inyite. Thina uyu ni wongererekaga riria kwaura, kuona no booster imwe tu ikoretwo rugongo ruru rwa Mĩoro na kuhura thimu ya nayo ni ng'ano mwena uyu. Thimu hingo ciothe ona muthenya mugima ni ngiratindire itarĩ na network. Ukaharwo ni mundu na ari Nairobi ni ekwendaga uteithio kuma hariwe, na undu ucio kabiru ni tondu mutinagenda communication. Riu ugathitinda na thiku imwe tari wona network, ugatinda thiku ingi. Indi thina uyu ni uhuranitwo naguo ni mwanake urakorirwo arikia kirathi gia form 4 thukuru-ini wa Mĩoro Secondary mwaka muhituku, uria uthondekete mutambo wa kwambatiria network mwena uyu ya kilomita 16. Ni hotete gwaka mitambo ya thimu iria ira range up to 16 kilometers. Juge my intention ya gwaka mutambo uyu yari ku boost hinya wa network ya guku, tondu na itanathundura mutambo uyu ri kwari na thina muingi wa network. So far kaundu karia nyonete ni improvete muno guku, tondu riu gutiri na any complication. Andu guku ni marahota ku receive hinya wa netio
na magoka makanjira yes isawa. John Mwangi ahuthirite indo ta mituku ya maguta na indo ingi agitariria uria ahotete guthondeka indo ta fani iria ambiriirie guthondeka atanathundura mutambo wa network na gucoka guthundura mutambo wa kurumanirira na network ino akihuthira app ya thimu niguo kuona hinya wayo na network ino ikoretwo ikihuthirwo itura-ini ria merere-ini na andu makahota kwaraniria na thimu hatari kihingica o giothe. Material iria muonaga ta itangĩhũthĩka na nĩcio ta mũthuku ya maguta na house ceilings, indo iria iwĩstagwo iria ingĩtũthũkĩria environment nĩcio hũthĩrĩte. So far nĩ hotete ku-adapt tũindo tũu ngahota gũtũcokanĩrĩria na ngahota gũthiĩ na mbere na project ĩyo na nĩ tũndeithĩrĩirie mũno. Muciari wa Mwangi ni athingatite aciari kunyitirira iheo cia ciana ciao nao aikari magitugiria uthunduri uyu wa mwanya na kiririkano kia mathina maria marahitukagira. Mwangi hau erutite akona ati kawaya gaka na gaka angigwatithania ati no karute wira ni wira mwega muno araruta tiga ni githomo kiu akiri nakio uhoro wa mitambo eno tumwetaga engineer na angihotete gukorwa agithondeka riu ni turakimucokeria ngatho Mwangi witu. Muciari wothe ona mwana wake na kiheo ndakagitue ati ni kindu hatari. Mwangi ni atugiritie mathomo ma 844 gwata ma CBE maria akoretwo akirutithia wira thutha wa guthoma mathomo ma physics akiuga nimo mamuhotithitie guthundura mutambo uyu wa network ona thengia wa kwaga gwika wega kigeranio-ini gia KCSE akiuga endaga guthoma telecommunication engineering. Ni moritu maria aikari a itura riri ria Hembe makoretwo magitungana namo hindi iria megutua gucaria network ya kwaraniria na andu ao kuona mundu no ahambire handu karima iguru kana ukihambe muti iguru toguo njikite wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro retwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Egio kanya kohoro Wambui kuma gwa Itanga Murang'a ugatuonia uhoro. Okay. Na nĩ thengio Mwangi nĩ meciria macio. Tuthie na mbere nake munini wa President Professor Kithure Kindiki oigĩte thirikari ndĩkũima mũndũ oro wothe kĩhoto gĩake thengia ya mũrũgamo wake wa kĩũteti bata nĩ atĩ watho na ihoto cia andũ arĩa angĩ. Akĩaria rĩ mwena wa Kitui kũrĩa gũthiĩte na mbere na empowerment, Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra kana gũikĩria mwena wa mũng'ethanĩro mahiga akiuga nĩ marahũthĩkire gũcina bũrũri makĩhũthĩra arũrũngani arĩa nao marerigitanagia na ihoto ciao. Oigĩte thirikari nĩ ĩkinyithĩtie magũrũ thĩ na nĩ ĩrethana na arĩa othe marathũkagiria indo cia andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano akiuga gĩko ta kĩu gĩtigecokera rĩngĩ rungu rwa ũtongoria wao. Vile tunazingatia haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi, hiyo nguvu ndio tutatumia vile kulinda uhuru na haki za wananchi, kwa sababu uwezi ati kuvunja haki za mwingine ati kwa sababu unataka haki yako, kwani kuna tofauti ya wananchi. Si wananchi wote ni sawa? You cannot injure, you cannot violate the rights of other people in the pretext of pursuing your own rights. Serikali haita kuwa na shida yoyote na haitaingilia uhuru wa Wakenya kuwa na haki ya kujieleza, kutoa maoni, na hata hiyo maoni kama inatofautiana na serikali. Lakini vile serikali haitakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatoa maoni, wanajisingizia wanaandamana, wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao, alafu wanavunja sheria, wanaharibu mali ya watu. We will not allow the country to slide into anarchy and lawlessness. Na kuna watu wanaendelea kufanya mzaha kuhusu hili jambo. Mimi nikiwa hapa Kitui nataka nitangaze ya kwamba hatutakubali kama serikali kuangalia wananchi wakiteswa, wakiumizwa, wamama wakibakwa, vituo vya polisi vikichomwa,
mahakama zikichomwa, barabara zikiharibiwa, biashara za watu zikiporwa, ati kwa sababu kuna watu fulani hapo ambao ni wakora na wahuni wanajizingisia ati ni haki wanafuata. Ribotio ya munini wa president niyo tukwamba gukoro tugikiria nayo na nigetha tugicokereria tutengere kure iharo-ini na Gekarisi ikimwe. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata